Thutha wa President Kenyatta gwathana gutafanio kwa mugururio wa nduthi, atwarithia nduthi ni mekorete hatikaini na magetekia ati ni maguoko kwa watho ni kuraihu. Leu makiuga ati matingenda gwekora ndũgamano ta ĩno rĩngĩ nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa maragereire ihinda-inĩ rĩrĩa mũrũngũrũrio ũcio ũrakoretwo kuo. Nĩ turonire tarĩ mũthenya ũcio nĩ turonire gũtigĩrĩ twathũkũmire twatindire gũkũ mahenya gũtirĩ mũndũ wakorwo akĩthũkũma kĩndũ na kĩmwe. Rĩu nĩ turonire nĩ sisi tunapoteza nĩ ithuĩ tũkorwo tũgĩtera. Rĩu turona gũkorwo nĩ ũndũ mwega gũkorwo twĩna ngwatanĩro na kuigua. Mĩciĩ-inĩ no twetereirwo, atimia na ciana no metereire matwarĩrwo kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ no tũtiarutire wĩra. Ũguo ona gĩa kũrĩa mũndũ nĩ gũthiathiaga gũkomba tũtuka-inĩ harĩa agũraga, tondũ mũthenya ũcio tũtiarutire wĩra. Mũciĩ-inĩ wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, atwarithia nduthi matarĩirie maũrũrũ marĩa macemanirie namo, rĩu makĩenda maabitha borithi kũrekereria nduthi iria cianyitirwo, amu ona imwe ciacio itirĩ irarekererio nginya ũmũthĩ. No rĩu ũboro ũcio wa gũgĩũka ũrĩa mũnyitĩte bikibiki tarutaga ne karũni, na rĩu ambu njuge kũringana na ũrĩa rĩu maũndũ mabana no maritũ, tondũ ona mũndũ agĩthũkũma kĩrĩa arathũkũma no kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu ambu njuge maũndũ acio nĩ tũrathomire o kaũndũ, no tũngĩboya thirikari akorwo nĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo makamba gũtwara ati magatũbega chance. Gũtirĩ mũndũ wĩna hinya igũrũ rĩa thirikari, na kando noguo mawatho mathĩna marĩa tũragereire nĩ atĩ mũndũ wothe ũtarĩ na indo iria irabataranagia nacio rĩ nĩ arabatarania akorwo nacio, na kando noguo kwĩna andũ menacio no nĩ maciambire gũkoma. Rĩu no tũrie thirikari yongerere kahinda nĩgetha andũ arĩa matarĩ nacio rĩ metĩkĩrio maciĩ revive nĩgetha ikorwo ikĩruta wĩra. Joseph Njega nĩ ũmwe wa atwarithia nduthi mwena wa Kagumo, na arauga atĩ we ndarĩ amenya kĩrĩa gĩatũmire mateng'erio nĩ maabitha borithi, amu magĩrĩire gũkorwo makĩnyita arĩa mekĩte mahĩtia, gũkũ akiuga atĩ nĩ mathomete gĩthomo kĩnene gĩa gwathĩkĩra watho. Nĩ mamenyere andũ ma nduthi no ta biacara terĩ ĩngĩ, koguo matikamarace mareke akorwo bene ibĩtia nĩrĩ twathio pole na mũndũ ũrĩa mwĩbia anyito arĩ we, no te andũ maruthi manyarirwo. Edwin Gathogo kuma Kĩrũgũ yaugĩte atĩ nĩ magĩire na ihinda iritũ mũno, kuona atĩ nduthi ici nĩcio makoragwo mehokete, na amwe ao marĩ ona ngombo cia kũrĩha. Andũ acio nĩ macokirio na thutha na njĩra nene, nĩ ũndũ mũthenya ũcio mũndũ ndanona kĩndũ na ngurubu ĩyo nĩ wacokire ũkĩbaino. Secondly, andũ arĩa tũrutaga na mawĩra tũkaga o mũthenya ũkathũkũma ũkona kĩndũ gĩa gũtwarĩra family yaku. Andũ acio nĩ magĩire na challenge nĩ ũndũ mĩthenya ĩyo ĩrĩ kana ĩthatũ mũndũ ndanabota kũthũkũma na kũinũkĩria andũ make kamutu. Atwarithia aingĩ maugĩte atĩ ona thengia ndũgamano ĩno nĩ mathomete gĩthomo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmateithia na njĩra nene, amu amwe ao matirahotaga kũmenya mawatho ma bata na gũkorwo na indo iria irabataranĩka nĩ watho. Nĩ tũragire na gathĩna kanene mũno, tondũ ona customer nĩ irakinya handũ igateta, no thirikari nĩ ĩrakinyire handũ ĩrauga nĩ ĩkwamba gũtũrora tũhote gũtwarithia wĩra witũ na mbere. Tũracoka tũrauga tũheo kahinda tũgate marũa kahinda kanini na tũkũhota gũthiĩ na mbere. Bunjuke bakwa ni kũringana na ũrĩa maũndũ mabana rĩ, tũmaũndũ tũu nĩ tũgũthiĩ tũrekebicĩte. Akorwo nĩ malicense mũndũ nĩ ekũgĩa na yake, no tũmaũndũ twa nginya mũtwari wa bikibiki gũkorwo agĩthiĩ ũguo na bikibiki, ona ũngĩrũgamio nĩ mũborithi akũrũgamia ona ndenda kwamba kũmenya kana ngari ĩna insurance no gũkorwo bĩkĩtwo kũbĩko. Rĩu bandũ bau tũroragwo. Ithuĩ tũbiana ta andũ ta manduthi twagĩrĩirwo kwathĩkĩra mawatho mothe ma barabara, arabu nginya maũndũ makoniĩ ũgitĩri wa andũ arĩa tũkuaga onamo nĩ tũrambire tũramĩiga mbere. Tũrauga customer wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na right yake ya gũkuĩrwo harĩa angĩenda na gũikarania na ithuĩ ta andũ a nduthi. Thutha wa ngucanio nene ĩrĩa yarĩ kuo gatagatĩ ka maabitha borithi na atwarithia nduthi kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, aingĩ ao maugĩte nĩ hathara nene mathire, noho makauga atĩ nĩ mathomete o mũndũ na rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.